Nĩ rũcinĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean na gũkũ nĩ Diani County ya Kwale kũrĩa tũranyitanĩra na athaki a mũthako wa gũcindana gũtega na kũnyita thamaki. Ũyũ nĩ mũthako wa sport fishing ũkĩhũthĩra tũtarũ mũthemba wa yacht tũrĩa tuohereirwo mĩtego kana ndwano cia kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũgwata kana kũnyita thamaki ya makĩria ma kilo 500. Kuhusu mambo ya sports fishing, hii ni sport ambayo nimeanza as a hobby, imekuwa kama biashara sasa. Ninataka watu pia wapate memories, yani wageni waje waone vile samaki zinashikwa. Thabarĩ itũ ĩkambĩrĩria na tũgathiĩ iria-ini ndiku cia maĩ ma Indian Ocean makĩria ma kilomita 20 kuma hũgũrũrũ-inĩ, na mwago wa mũthako ũyũ nĩ kũgeria nũ kũnyita thamaki na njĩra ya naihenya. Hii sports fishing, samaki ni samaki za pembe zaidi ndio inapatikana. Kuna marlin, kuna sulisuli, yani wanaita shellfish, kuna wahu, kuna kingfish, kuna dorado. Hizi ni samaki za juu ambayo ni watu wa sports fishing wananinio. Kuna samaki zinapatikana za usiku wanaita broadbill, ni samaki ya pembe, lakini huwa big five huwa tunawachilia. Vile inashikwa, vile mna fight hiyo samaki na vile unawachilia tena, tuna revive, tunawachilia tena irudi. Ona gũtuĩka mũthako ũyũ ndwĩkĩrĩirwo gũkũ Kenya, arĩa makoretwo thĩinĩ wa mũthako ũyũ makĩũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũhĩmbĩrie mũthako ũyũ, kuona aingĩ arĩa makoretwo makĩhĩmbĩria mũthako ũyũ nĩ agendi kuma nja wa bũrũri. Naombelea wa serikali ipeane exposure kubwa kwa hiyo sports fishing, kwa vile local watu wa domestic wengi ambayo wako bara, wako Nairobi, wako pande mbalimbali za nchi hawajui kwamba kuna hiyo sports fishing ambayo inapatikana hapo Kenya. Ũmũthĩ twathiũrũrũka makĩria ma kilomita 40 thĩinĩ wa maĩ, na mathako maya kwa ihinda rĩrĩ marĩo ma gũcanjamũra hakiri. Ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩũrio yũyũkie na njĩra nene mũthako ũyũ kuona no ũgucĩrĩrie agendi. Rĩu mwĩhoko mũnene nĩ atĩ mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkũhĩmbĩria mũthako ũyũ wa gũtega thamaki kana kwirorera thamaki iria-ini ndiku cia iria rĩa Indian Ocean. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.